Tũrathiĩ na mbere na kũrora mũtũrĩre wa Waweru Wachira. Niĩ ndĩraheana ũhoro wa mũtũrĩre wake njĩtagwo Gĩcũngũ Wahinga. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa atigĩirwo nĩ cũcũ wao. Gũkũ gwĩtagwo Mũnyũ, itũra rĩtagwo Komo-Thika, na tũngĩũka gũkũ tuumĩte kũndũ gwĩtagwo Limuru Ndia. Koguo mũtũrĩre wa Waweru ndũkoretwo phase ĩmwe, nĩ akoretwo Ndia na nĩ akoretwo gũkũ. Na rĩu mũgũnda ũyũ thaa ici ndũragĩikarwo tondũ Waweru ndarĩ gũkũ na ciana nĩ ciathire mawĩra-inĩ. Waweru okire gũkũ mwaka wa 1968 na akĩrĩ o mũndũ mũnini nĩkuo arĩkĩirie cukuru. Waweru nĩ mũthigari, aumagara athire kũruta wĩra kũndũ gwĩtagwo Mombasa, wĩra wa Navy. Na rĩu akĩrĩkia wĩra wa Navy nĩ acokire gũkũ na agĩcoka akĩanjĩrĩria kũrĩma na nĩ akĩrutaga wĩra mwega. Gũkũ nokuo agĩrĩire mũtumia wake ũrĩa wetagwo Susan Baire, na nokuo makĩgĩrĩire ciana ciao ciothe, na nĩ ciana 4, makĩgĩa na Shira, makĩgĩa na Wanjirũ na Wambũi na Mbũgua. Koguo gũkũ no oige nĩ arathimĩirwo tondũ nĩkuo akĩanjĩrĩirie mũtũrĩre wake wa family. Mũtumia wake acokire akĩhurũka na accident ya kũgwa maĩ-inĩ, na haha nĩho oneire mũtino irima-inĩ rĩrĩ, na nĩ maĩ makĩiyũrĩte haha, agĩũka gũtaha maĩ atwarĩre njaũ ciake, agĩtindirũka akĩgwa na ndahotire kumĩra. Nĩkĩo ndĩrakiuga wa Ngai ndũrĩ mũgarũri, ũrĩa Ngai atuĩte ona kũngĩũka andũ aigana matingĩgarũra. Haha njikarĩire nĩho kaburi ya mũtumia wa Waweru Wachira ũrĩa wetagwo Susan Baire wa Waweru, na twakĩmũnanagia nyina wa Shira. Rĩu haha to nĩho twakĩmũigire, nĩtũkaga kũharora nĩ ũndũ nĩ mũciĩ. Njĩrĩra ya mũndũ nĩ mũciĩ wake, na koguo nĩtũkaga kũng'etia kaburi, na no hega ona rĩu ũrĩa twatigire. Rĩu tũrakiuga Ngai akĩrore mũciĩ wake tondũ nĩ Ngai watigĩirwo mũciĩ na Waweru, maũndũ mothe nĩgetha maikare wega, arohurũka ũhoro. Rũu noguo rũgendo rũnini rwa Waweru Wachira gũkũ itũra-inĩ rĩa Mũnyũ, Komo-Thika.